Itũũra-inĩ rĩa Thahabu Soweto, Kayole, kaunti-inĩ ya Nairobi, nyũmba-inĩ ĩno ngoroba-inĩ ya kerĩ nĩ kũratwĩka mwĩkũĩrwo wa ũici na njũragano matũũra-inĩ ma Kayole ekwĩbithĩte mbere ya bithũkĩirwo nĩ maobithaa ma borithi kuma Njiro Sierra 1 na Soweto. Mwĩkũĩrwo John Kamau thutha wa kwĩrwo nĩ maobithaa ma borithi ebeane ndaigana gwĩka ũguo na ithenya-inĩ rĩu nditumũrano gatagatĩ-inĩ ka maobithaa ma borithi ĩkambĩrĩria iria icũngĩrĩirie mwanake ũyũ kũrathwo rithathi na gũkua bau na obithaa ũmwe agatigwo na nguraro cia rithathi kũgũrũ. When he was informed to surrender, he came out of his house firing, and as a result, as we are talking now, one of our officers is nursing gunshot injuries on his left thigh. Obithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthuthuria Kayole na Rwai ugĩte marekũwa Kamau niwe wacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa obithaa wa ũthuthuria ceceni-inĩ ya Makadara David Mayaka mweri ũcio ũrathirire, na ũũ nĩ thutha wa kũbithũkia mũcinga na rithathi 12 na maciringithania makona mũcinga ũcio noguo wabũthĩkire. I can authoritatively say that he is one of them. In fact, he's the one who pulled the trigger to the officer. And that was the intelligence that we gathered from the border rider. Kũratwĩka mwĩkũĩrwo ũyũ akoretwo thĩinĩ wa gĩkundi kĩrĩa kĩragagia aikari matũũra-inĩ maya na ciĩko cia ũici na njũragano gĩkĩbũthĩra bikibiki o ta ũrĩa mbica cia CCTV cionanagia atĩ obithaa Mayaka arathirwo nĩ andũ atatũ marĩ bikibiki-inĩ thutha wa kũmũkora agĩcenjia kũgũrũ kwa ngari mathaa-inĩ ma ũtukũ marĩ na mũtumia wake. We still have one suspect who is on the run. He either has two options: to surrender, or we look for him, as we have done with this one today. And for those who are still thinking of engaging in criminal activities, this is my warning that we are after them. Borithi nĩ mabithũkĩtie mũbuko wĩiyũire thimũ mĩthemba ĩtiganĩte nyũmba-inĩ ya mwĩkũĩrwo rĩrĩ mwĩrĩ wake ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City ũgĩeterera gwĩkwo ũthuthuria wa kũmenya ũboro mwĩgiĩ na kũrĩa oimĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.